Tani rucini ngika kiruba wira njira ndire na karibu kwa Munyoro Gacagua gĩũka twarĩrĩte magathira mũtwe haĩ igũrũ ndĩraina haya haya Ora ikaroke ngaragia muno tugaikara tukinaga Gacagua tukainagira Gacagua gaitũ I thought you should know na mũgĩkainagira rĩ mũgĩkainĩra mũkahoere Gacagua gaitũ tumuhoyagĩra muno mũmũhoera muno na mũige mahoya-inĩ tukaina Gacagua gaitũ rĩte magathira mũtwe thutha wa maũndũ maya mothe marahanĩkire Sunday kwĩna wa Korintho maigana ũna Ngai arĩgwa nyindeira Gacagua gaitũ kwĩna wa Korintho maigana ũna mamwĩkĩrĩire marauga atĩ no aramarumithagia social media aya kakire meta ũkarigwo aya Gacagua agũrire cia hũnde atĩ mwathani atĩ nginya mũgege atĩ matikamũthura one gakorwo atĩ kuma nĩ ũratũhĩtĩirie mũno twathiĩ kũrĩa State House nĩ ũrendirie andũ maroka maratũtengeria gũkũ guothe tũrumĩtwo mũno inbox ngakĩ twakwĩra ũũ tũtigagũthura Gacagua witũ agĩũka matwarĩrĩte magathira mũtwe haĩ haya ciĩkũ ngemi cia Gacagua witũ ithuĩ twaigua gĩcamanya kwĩmarĩrĩte kauma mũtwe ona rĩu twetereire akĩarie atwĩre ĩka icio 10 maraheirwo nĩ kwao ate Gacagua ti megirĩrio okay ndigwĩte Mũmemerekia Kameme Muthoni wa Kiruba nĩarainĩire Rigathi Gachagua live on camera na akĩmũinĩra tũrwĩmbo hau akĩmũcibigi. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Shiku wa Kairũ nĩacangĩre na akauga hau nĩ wagĩtungati kabisa. Nake Caroline Mugendo nĩacangĩre na akauga turamũhoera biũ, this woman is biased. Nake Chief Maish nĩacangĩre akauga like father like daughter. Hau nĩ biũ. Thiĩ na mbere na kũmũinĩra na kũmũhoera.